Arogoso, nyambe njuge njita kwa Pastor Jane Mugo na Jesu ni murata wakwa. Ndirenda kuga atiriri, kiugo giki kia Ngai ni gikoretwo ari uteithio kuri nii, ni gikoretwo ari hinya wakwa, na ni gikoretwo gigikenia ngoro yakwa muno. Koguo nikio ngoretwo ngiikara tukiaranagiria kiugo giki, nigetha nanie ngirathimwo nawe ukarathimwo. Na ndirenda kwaria kiugo kiri thiini wa maundu ma matuku ma tene wa mbere 14 muhari wa 10 na kiugo kia Ngai kiraria uhoro wa uria Daudi athiaga mbere ya Ngai kana riria ona ta kwaritũha mũno riria ona ta ahũrwo nĩ thũ ciake athiaga mbere ya Ngai agamatha kĩrĩra kũrĩ we kana agacaria kĩrĩra kwĩ Ngai na riria acaragia kĩrĩra kwĩ Ngai Ngai nĩ amũheaga mwerekera kana nĩ amuonagia ũrĩa egũthiĩ kana nĩ amwĩraga ũrĩa egwĩka nĩgetha ahote gũkinyĩra na nĩgetha ahote gũtuĩkania kĩrĩti kĩrĩa arenda gũtuĩka ndenda kwaria ũhoro wa ithuĩ ithuĩ enyewe mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ marĩa tũkoretwo namo rĩ kana kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩonekana rĩ kana kũrĩa tũkoretwo tũkĩgererio rĩ maũndũ marĩa makoretwo matũrigicĩirie rĩ matũritũhĩire kĩwango atĩ no tũthire tũrie kĩrĩra kuma kwĩ Ngai nĩgetha Ngai atwĩre ũrĩa tũgwĩka nĩgetha Ngai ahote gũtũnyita guoko Ngai ahote gũtuonereria kũrĩa tũkũgerera Ngai ahote gũtuonia kũrĩa tũgũthiĩ Ngai ahote gũtũtwara na njĩra ciake tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩire kũhota na kũgerera kĩrĩra kĩrĩa kana njĩra ĩrĩa tũkuonererio nĩ Ngai witũ koguo ndenda kwaria mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa maũndũ ma kũritũhĩra rĩ tarĩ ũguo thĩ ĩritũhĩte rĩ we ũthiaga gwetha kĩrĩra kũrĩ ũ ũthiaga gwetha kĩrĩra kũrĩ andũ ũthiaga gwetha kĩrĩra kũrĩ aciari ũthiaga gwetha kĩrĩra kũrĩ arata ũthiaga gwetha kĩrĩra kũrĩ andũ arĩa makũrigicĩirie kana kũrĩ ara kana kũrĩ andũ kanitha ndirenda gũkwĩra atĩrĩrĩ thiaga gwetha kĩrĩra kuma kwĩ Ngai ndũgacoke gwetha kĩrĩra kũrĩ andũ tondũ ithuĩ twagwe wetha kĩrĩra kũrĩ ithuĩ no tũrĩkũhĩtithia no tũrĩtũma ũrwo nĩ hinya no tũrĩtũma wage gũkinya no tũrĩtũma wage kũhotana no wona watwĩria kĩrĩra kwĩ Ngai woria Ngai njĩra ĩrĩa ũkwenda ũgere kana okorwo nĩ thũ cigũkĩrĩire wamũria ũkwenda njĩke atĩa mwathani nĩgetha ahote kũhota thũ ici nĩ egũkuonia nĩ egũgũtongoria na njĩra njega mũno ũndũ ũkũhota kũhota thũ o ta ũrĩa Daudi ahotire thũ ciake ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ndũkae gũtuĩria kĩrĩra kũrĩ kĩrĩndĩ ndũkae gũtuĩria kĩrĩra kũrĩ andũ arĩa marĩ mbeca mũno ndũkae gũtuĩria kĩrĩra kũrĩ arĩa monekaga ta marĩ thĩ mũno ndũkae gũtuĩria kĩrĩra kũrĩ arĩa monekaga ta me gatagatĩ-inĩ tuĩria kĩrĩra gĩaku kumana na igũrũ tuĩria kĩrĩra gĩaku kũrĩ Ngai we wiki tondũ kĩrĩra kĩrĩa ũgũtuĩria harĩa Ngai egũkuonia kana kũrĩa egũkũtongoria ũgerere ũkumĩra kũu wĩ mũhotani ũkumĩra kũu thũ ciaku ciothe ikirĩte ki thũ mathĩna thũ kwaga thũ kũrarĩra thũ ciothe o mĩthemba yothe kũrĩ guothe ĩngĩkorwo ĩkiuma Ngai nowe wĩna anja ya kũrĩa ũngĩgera Ngai nowe wĩna anja ya kĩrĩa ũngĩka nĩgetha ũhote kũhotana Ngai nĩwe wĩna anja ya kũrĩa ũngĩthiĩ nĩgetha woe kĩrĩa we wĩrĩgĩrĩire ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ twĩragia kĩrĩra gĩaku kwĩ Ngai twĩragia kĩrĩra gĩaku kuma kũrĩ awa twĩragia kĩrĩra gĩaku kuma kwĩ njamba ĩrĩa ĩmwe tu ĩikaraga matu-inĩ na wona watwĩria kĩrĩra rĩ nĩ ũkũhotana koguo ndũkanae kũrwo nĩ hinya ndũkanae gũthinĩkana ndũkanae gwĩciria atĩ fulani ndĩrathire kũrĩ we araremwo nĩ kũndeithia ndĩrathire kwĩng'ania ndĩramwĩra ndirĩ kĩkĩ araremwo nĩ kũhe tigana na ũcio tigana na mũrata ĩndĩ thiĩ kwĩ mũrata Ngai na ũcio we wiki rĩ nĩ ekũhota gũkũhotanĩra ũcio we wiki rĩ nĩ ekũhota gũkuoya na igũrũ nĩ ekũhota gũkũhe njĩra ya kũgerera nĩgetha thũ ici rĩ cituĩke cia kũhotwo nĩ kũrĩ na mũbiristi handũ ehithĩte nĩgetha akũnyarire nĩ kũrĩ na mũbiristi handũ aikarĩte nĩgetha akunange nĩ kũrĩ na mũbiristi handũ aikarĩte nĩgetha anine hinya wa maitho maku nĩ kũrĩ na mũbiristi handũ aikarĩte nĩgetha moko maku amanine hinya nĩ kũrĩ na mũbiristi handũ aikarĩte nĩgetha ahote gũkũnina na
ruta kiria githeini waku no ndirenda gukwira atiriri ndugetikira kunindo hinya ni mufristi ndugetikira gutorio ni mufristi thietwiria kirira kwi ngai thietwiria kirira kuma kuriawa thietwiria kirira kiria gikiama na ke ngai uria wi matuini ri ni egukuhenjira kana ni egukuotongoria na njira iria ungihota gukinyira na iria ungihota kuhotana nayo na iria ungihota gukurana na kumira utengerete ihenya wi muhotani tondu ngai ndaremaguo na ngai ndahotaguo ahotanirie aria mari mbere itu na ithu no tukuhotana ahotire kuoya na iguru aria mari mbere itu na ithu ni egutuoya na iguru ahotire kuhe Daudi ciiraniro ciama na ciakinyanagira na ithu ni egutuhe ciana iri ciana iria atuhete ni cigukinyanira tondu we ni mwihokeku murata wakwa murata wa Mwathani ikara uikarite hakuhi na ngai ikara ugituiragia kirira kuma kwi ngai ikara ukiendaga kumenya ngai abangite atia ikara ukiendaga kumenya ngai arenda ugerere naku ikara ukiendaga kumenya ni atia ngai arenda ikara ukiendaga kumenya ngai ni kana ni agukuhotanira kana ni akureka thu ici cikinye moko-ini maku kana ni akurekereria we uhote guciharagania tuiria kirira kwi ngai tondu ucio nowe wina icokio ria mwico ucio nowe wina icokio riria ringikuhotithia ucio nowe wina icokio riria ringihota gutuma uhote gukinyira mufristi uria ukwihithiire uhote gukinyira mufristi uria urakwagagia uhote kunina hinya wa mufristi na kiria kingituma gutuiria kirira kwi ngai ni gutuiria tu ni guthie tu he ngai umwira Mwathani ha hena undu unemete ngeretie ni unemete ngeretie guthie kona ciothe ni nginyite mwico ngai he anja ni egukuhe icokio na ni egukunyita guoko ni egukuonia kuria ukugerera ni egukuonia ni atia ugwika nigetha uhotane ni egukuonia ni atia ugwika nigetha uhote gukinyira na nigetha uhote kumira wikinaga rwimbo ruthaka ukainaga ugicangararaga murata wakwa wikire hinya na ndukorwo ni hinya tondu wona wathie he ngai ngai ni egukuonereria onereirie Daudi akionereria aria mari mbere itu nawe ni egukuonereria na ni egutuonereria ithuothe na ithu tuine rwimbo rwa gikeno koguo murata wakwa muthenya wa umuthi reke twirute gwetha kirira kana gutuiria kirira kuri Mwathani tondu ucio nowe utangitutiria ucio nowe atangiturekia ucio nowe utangiturora manyira ndangitukunjira githithi koguo tutuirie kirira nake ni egutuhe njira ya riuriro ngai amurathime na amuhotithie kuhota gutuiria kirira kuma hariwe tuhoe hamwe nigetha ngai aturathime ni twagucokeria ngatho ngai munene waita we mwene hinya we gicoka giaku kirutaga wira we wateithirie Daudi oka gutuiria kirira ni wamuheire njira ya riuriro na ithu ni tuoka gutuiria kirira kuri we nigetha tuhe njira ya riuriro ni afilisti aria makoretwo mwena witu ni afilisti aria makoretwo matutengeretie afilisti ni aingi muno no tondu tutire na hinya witu nikio twarira kuri we utuike hinya witu na rio ritwa riaku ni rikugoco na ni rigutiika na ni thiini wa Kristo Jesu Murungu twahoya na twacokia ngatho amen murata wakwa ngoretwo tungikuririkania witikire tu subscribe witikire tu ku view na witikire ku share na andu angi aingi o uria wahota nigetha tuhote gukinyukithio ni kiugo giki kia ngai tondu gutire kundu turihota guthie tutari na kiugo giki koguo ndakwihoya witikire ku subscribe na ku view nigetha ugoci wa ngai umucokerere nawe ni ukurathimwo nawe ni ugukinyanirio thutha wa gwika uguo Gaya kurathime.